Muthee Ndegenye nĩaremetwo kũhitha kĩeha gĩake. Nĩarakorirwo akiumbũra ndeto cia kĩeha he kĩũndũ kĩũru kĩramũhanĩkĩire, ũndũ ũrĩa ũmũcoketie thutha mũno as a comedian. He mũndũ arakorirwo akĩmũnyarira na kũmũnũha na njĩra ya kũiya TikTok account yake, account ĩrĩa ĩrarĩ na over 40,000 subscribers kana followers nĩrakorirwo ĩkĩhakwo, na akĩrekereria ndũmĩrĩri ici augĩte, ndũmĩrĩri ĩno augĩte atĩ nĩ ũndũ wa kĩeha mũno, it's something that pains him, na nĩ igũtha inene mũno kũrĩ ke. As you may know, TikTok account yake nĩamĩhũthagĩra to reach out to more fans na share some of his work, some of his comedy, na entertain na engage na mafans ake. The account had over 40,000 subscribers. No, it has been hacked. Ũndũ ũrĩa rũtigĩte Muthee Ndegenye back to square one. He has been forced to start afresh. Na nĩaraingĩrire mwena wake wa Facebook na kũrekereria ndũmĩrĩri ĩno akiuga, someone hacked my TikTok account. Ilikuwa na followers over 40,000, 40k. Nitaachia mtu kitukano mimi bila kukula marigo. Nimeunda nyingine mpya. Get me there please. This is the link. Follow me, I follow you back. Narashokara share the link and also a screenshot of his new TikTok account. As you can see here, he's rising slowly, already under 126 followers. He's willing to start afresh on Ndegenye higureteriwa account ino njeru and back to work like he never left. Mũndũ ũyũ ũrahakire account ĩyo yake ndekũmũtigithia kũruta wĩra wake. He will still carry on with his work and he believes his fans will come through for him. Ore mara follow it account ĩyo ĩngĩ ĩrahakirwo, they will still come through for him in this new journey, na mamũhotithie gũkinya o hau ararĩ and even more. No mani ũhoro wa kĩeha mũno. It has been his hard work. 40,000 followers tiga hũthũ. He has really worked hard for it. No mũndũ aracoka kũmũnũha na kũhack TikTok ĩyo, account ĩyo yake, ũndũ atarahotire kũmĩrecover, but he says ndegũtinda oho na mafans ake matinamũconora, already nĩmanjĩte kũmũfollow in his new account. Na ndũkariganĩrwo gũsubscribe for the latest and best Kikuyu celebrity news.